Muingi wa matura ma Mukirenjo, Kagogo na Gicici maria mari gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kaunti-ini ya Murang'a matigitwo magitara hathara ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũici wa mahiũ kuongerereka matura-ini maya. Aikari maugite kiriro kiao gitikoretwo gikiheo matu ni wathani wa matura maya ona thengia wa kuhura riboti ciegie ciiko ici na gutabania mururungano nginyagia wabici ya munini wa cibũ. Ndahe atumia mateta twauga no twoire mathigi to ni twagite ugitiri muiganu, athuri aitu mararaganja, anake aitu mararaganja, mwena uria matari niguo marathie kuia, marutitie nguku ngurwe he mutumia maraguthire ritho haha riratuika ria guthuka. Okirire nie ngiuma nja ngiona hatire ngurwe nie ri niguo nda thimu yakwa ndiari na mbeca ngithie ha nduka-ini kugura credit hurire muiritu wakwa, ndamuhurira ri niguo anjirire riu ciruteirwo ngimura iruteirwo na hau thutha. Aingi aikari maugite marahocetie mwihoko wao mahiũ-ini maya kuria riu matigitwo na ciugo theri matoi mambiririe ku na maroreku guku makiuga mbeca iria mahuthirire kugura mahiũ maya ciaumanite na ngumbato cia ikundi. Koretwo na uritu munene ni tondu muthuri wakwa koretwo murwaru na riu indo icio manjiaga nicio ngoragwo ngitungatira muthuri wakwa nacio, na nikio ndi haha ni tondu ndina ruo ruingi muno. Ndaririkana o mweri thiaga Kenyatta o mweri na 4,000 na ndarithia ngurwe ciakwa na mburi ciakwa magoka makoya. Twina ruo ruingi muno tondu ni ngurwe ici ngigura ndakuire ngumbato ati nigetha ndeithie ngurwe hote kurihira ciana thukuru na ndihe ngumbato. Riu thaa ici ndina thire wa ngumbato na ndiramenya nguriha naki tondu ngurwe ciakwa ni cithiete. Oho aingi matigitwo makihonia ironda kumana na mbara ya mwiri iria matungitio ni miitu ino, guku aingi magikara na guoya kuona maugite kuri na ndumiriri irakinywa ati ni kuri na mitwe irendekana. Ndeto ciakinya hau riu muingi uyu ni uhoete ugitiri ukigacirithio kuona kwa ihinda riri ugitiri matura-ini maya ni hotomete na njira nene, guku makiuga nyama cia mahiũ mao marekuira irenderio iriro-ini cia nyama. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Maina wa Mwangi.